Rĩrĩ ya Kenya mathiĩte na mbere kũng'etherwo nĩ thĩna wa irio na ndawa itakinyanĩirie ikĩro, ndereti ya ũmbi wa ngwatanĩro ya hamwe ya ũthũrimi wa ndawa na irio itiganĩte no ĩthiĩte na mbere na kwarĩrĩrio. Thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ ti kwaga watho, nĩ kwaga kũrũmĩrĩra gũtũmĩra watho ũcio. Kuna ndereti ya kũmba ngwatanĩro ĩno rĩu ĩrĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri yetereire kũhĩtũkio, anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ makaregana na kũhĩtũkio kwa watho ũyũ. Nĩ rũhonge rũnene mũno rũu thĩinĩ wa bũrũri na kũrĩa kũngĩ guothe. Ũngĩnyitithania rũu na rũngĩrĩa rũngĩ rũnene rwa ndawa, nĩ waga gũkorwo wĩna ũtheri mũiganu o rũhonge-inĩ. Ũtheri ũcio waku nĩ wacambicũka, nĩ waga gũkorwo wĩna ũtheri wa kũigana. Dominic Ngoge nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũthũrimi wa ndawa rwa PSK, akiuga kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na honge itiganĩte iria ingĩhota gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Ndũngĩrĩca mena watho wao wa kũmenya irio icio irakũrio atĩa, pesticides na residues, maũndũ macio mothe ihũthagĩrwo. Marĩkia gũkũria irio rĩ nayo heo thiĩ koerera. Rĩu indo icio nĩ mwagĩtũrehere, tũkwenda tũmenye nĩkĩ mwĩkĩrĩte igũthondekwo atĩa na nĩkĩ gĩtegwĩkĩrwo, na gwĩkĩrwo ogo nĩ sweetener, ogo nĩ rangi, kĩrĩa gwĩkĩra rangi nĩ kĩrĩkũ. Watho ũyũ ũrĩ mbunge-inĩ itĩna-inĩ rĩa kerĩ, ũrehetwo mbunge-inĩ nĩ mũmbunge wa Endebess Robert Pukose. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.